Thutha wa ihinda iraya rĩa gũkorwo atumĩirie maũndũ matiganĩte ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, muthia mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩeyumĩrĩtie. Ndĩndĩ arekereirie ndũmĩrĩri yake kiumia kĩmwe thutha wa kweherio ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ, na harĩ kĩrĩa kĩronania ta ũteti ũrĩa ũrathakagwo mogarũrũku-inĩ macio ũrakĩrĩte kĩrĩa kĩronekana na maitho. Ndĩndĩ nĩahithũririe atĩ gũtirĩ mũtongoria no ũmwe thirikari-inĩ wa mũtarĩirie gĩtũmi gĩake kweherio. Matua maya magĩtuo niĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũtongoria wa kĩama gitũ kana mũtongoria wa mbunge kana mũtongoria wa thirikari wanahũrĩra thimũ kũnjĩra ũka nĩtũracenjia haha kana harĩa. Koguo nĩ wega clarify ũguo atĩ o ũrĩa mũrathomaga ngathĩti-inĩ ũhoro wa kamĩtĩ ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, ona niĩ noguo ndĩrathomaga ngathĩti-inĩ. Mbere ya Ndĩndĩ eheretio gĩtĩ-inĩ nĩ kwambire kũgĩa na ndereti mbunge-inĩ ya bũrũri. Ambunge magĩũkĩrĩra Ndĩndĩ atĩ akoretwo akĩhũthĩra hinya wake ta mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti kũgaĩra Kĩharũ mbeca nyingĩ cia ũthii wa na mbere. No agĩcokia, Ndĩndĩ nĩonekanire kuoya mwerekero ũtarĩ wa kĩũteti. This house will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. Let's tell Kenyans the truth, that he was sitting in an advantageous position of chairing that powerful committee of the House, which you could do skewed allocation of resources to his constituents, Mr. Speaker. Kuria ndĩcoreire siasa nĩ atĩ ndigũcokeria mũndũ ũru na ũru, ona ndigũcokeria mũndũ wa kũnuma na kĩrumi. Na harĩ kĩrĩa kĩheanire dalili njiganu atĩ rĩu kwaya gũkorwo Ndĩndĩ nĩahũkanĩtwo na thirikari nĩ rĩrĩa aumbũrire atĩ matikoretwo na mĩario na President William Ruto kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 6 rĩu. Rita rĩa mũico rĩrĩa twagĩire ũndũ o ũmwe ũrahũthĩkana na ũteti ĩnĩhwea nĩ gwĩciria either nĩ September ya last year kana August na kũu thutha, na ndirenda gũtenderia maũndũ tondũ onawe ũkĩũria kĩũria harĩ maũndũ marĩa ũrona. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Ndĩndĩ nĩonekanirie gwĩthema gacĩra ka ũteti ona thengia wa gũkorwo bũrũri nĩ ũkũnyoteire kũigua ikinya rĩrĩa kuoya kĩũteti, na ona gũtuĩka nĩethemire ciũria iria ang'etheirwo nacio cia ũteti wa bũrũri. Ciugo ciake iria agũbacagĩrĩra nĩ cikuonekaga kũheana ndũmĩrĩri nene ya kĩũteti, no mũrũgamo wake uma atĩ ihinda nĩrĩo rĩrĩthambia mbica. Mahinda nĩ marĩ anja yamo, harĩ ũndũ tu ũheaga ihinda wahoya tu ihinda eje kuonekera ihinda-inĩ rĩu ndũkũnindi gũtinda ũkĩaria maũndũ maingĩ. Ona gũtuĩka ũyũ ti ũndũ umũkanire mĩario-inĩ yake, Ndĩndĩ nĩonekanire kũheana dalili ya tene atĩ nĩaranyitanĩra na mateta marĩa Akenya makoretwo makĩrekereria megiĩ wathani wa thirikari, akiuga atĩ gũkira gwake gũtigĩrĩrĩirie akorwo akĩmenya marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Koguo nĩ wega andũ arĩa ũratungata makaragia arĩo, no ũngĩonekaga wĩ mũtongoria kaingĩ nĩwe ũrauga nĩ maũndũ maingĩ wahota hihi mũranwo na andũ. Koguo ndamanicaga ũguo atĩ yes tũrĩ atongoria, yes twĩna kanua ga gũkĩaria, no na gũthikĩrĩria no kwega. Mbere ya ũrata wake na Ruto ũnjugũkĩte, Ndĩndĩ nĩonekanĩte kwambĩrĩria kũharĩrĩrio gũtuĩka mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ bũrũri-inĩ, na kana ũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa ndama iria angĩkorwo akũhithaga mĩario-inĩ yake. No ũndũ ũngĩ wa gweterera, mĩario yake ĩkĩonekana kũrongoreria na ũrĩa wonjoria wa bũrũri ũngĩkora kũringithania na mabũrũri ta China na Singapore. Kanya kau nĩ karatũmire thome maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri, ũrĩa bũrũri ũrutaga wĩra, ũrĩa thirikari ĩtwarithagia maũndũ mayo, na mũno makĩria nĩ tondũ gĩtĩ kĩa budget nĩ kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ overarching. Overarching nĩ kuga kĩũndũ kĩu gĩothe gĩa gũthondeka budget kĩhutagia twĩga tuothe twa thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.